Makĩaria marĩ thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Bari thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, athomi aya maugĩte mĩhang'o ĩno ĩrongoreirio andũ ethĩ arĩa marathoma, makiuga bata mũnene nĩ kũmateithĩrĩria kũgĩa na mũthingi mũrũmu ũngĩhota gwĩtiria moritũ marĩa magũmĩire andũ ethĩ. As young people who have been supported by our leaders at the top, we feel that we are an inspiration to our generation, and we will continue supporting young people in Mount Kenya and all over the country. Tũũkĩte gũkũ kũmentor the young girls and the young boys nĩgetha ma focus na education and matigane na illicit brew, matigane na maũndũ ma substance abuse. Naomi Muthoni, ũrĩa ũtongoretie gĩkundi gĩkĩ marĩ na athomi angĩ, maugĩte matanya ma mĩhang'o ĩno nĩ kũhinyĩrĩria arutwo kũrongoreria kũgacĩrithia mathomo mao, o ũndũ ũmwe na kũmathingata kwaga kwĩingĩrania na mĩtugo ĩtagĩrĩire ĩrĩa ĩthũkĩtie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ ethĩ. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio, Leonard Miano, nĩ agathĩrĩirie kĩgomano kĩu, akiuga nĩ kĩrateithia arutwo kũgĩa na mĩhuano mĩega kuma kũrĩ athomi arĩa mamacereire na kũmonia bata wa kwĩyũmĩrĩria na kwaga gũte mwĩhoko. Most of the time when you want to speak to your generation, nĩ mendaga kuona people in their age group and they get inspired. Tukenete muno hĩndĩ ĩrĩa tũrona mbeũ njĩthĩ marĩ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ magĩũka kwarĩria ciana citũ cia secondary school nĩgetha mahote kwĩmenya na gũthiĩ na mbere wega. Ta rĩu ũngĩmathikĩrĩria, tondũ ndĩmathikagĩrĩria, rĩmwe nĩ maheanaga story ũkarigwo ũrĩa mwana ũcio survivaga, nao tũkamahe ũmĩrĩru kũmera be strong, na nĩ mageragia. Augĩte kũrĩ na moritũ maingĩ maragũmĩra aciari aingĩ, ũndũ ũrĩa ona ũratũma arutwo aingĩ kwaga gũthoma wega, gũkũ akĩhinyĩrĩria bata wa gwĩkĩrĩra tabarĩra ta ici. Forum icio nĩ irĩ bata tondũ nĩ itũmaga ciana nĩ cionaga atĩ thĩna to mageragĩra, andũ managerera thĩna na magatobora maica mao na magatũra mũtũrĩre mũthaka gũkĩra ũrĩa marerirwo. Hoe mũno professionals kana mbeũ njĩthĩ arĩa angĩ me in the leadership maririkane tu gũcoka na mũciĩ marĩrie ciana citũ, tondũ ti itherũ kwĩna thĩna, na especially macukuru marĩa makuhĩrĩirie taũni. Mũtĩ ũrũngagwo ũrĩ o mũnini, na nĩkĩo gĩkundi gĩkĩ kĩa atongoria anini meyũngĩte kwaria na andũ ethĩ arĩa marĩ mathukuru-inĩ itemi-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria kũrũngĩrĩria mĩtugo yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Bari gũkũ nĩ Kĩrĩita, kaunti-inĩ ya Nyandarũa, njĩtagwo Peter Mwangi.